Itua ria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga gucokereria micemanio ya muingi ya kuregana na maumirira ma githurano kinene kihituku nirimenereirio ni mutongoria wa bururi Daktari William Ruto na spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula, kwamba wale ambao sasa wanataka kufufua mambo ya mwaka jana tunawaambia wapoe kidogo. We want to move forward and meet the challenges of the day. Shortage of food, shortage of water, improving the farmers' capacity and ability to produce food and many other things. Makiaria igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa Anthony Juma Odonya ta mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Gatoleki diocese ya Kitale, President nĩorĩtie atongoria othe manyitanĩre na matungatĩre mũingĩ wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wa gĩũteti. Demokrasia inaturuhusu kila mtu aamue vile anavyopenda. Kwa hivyo MCAs wetu, wabunge wetu, governors wetu, pamoja na mimi, tusiweke mipaka ya nani alipiga kura wapi. Miario ĩno yũkĩte thutha wa mutongoria wa mung'ethanĩro Raila Odinga kwanĩrĩra agacoka gũkũ bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na kũrĩa abangĩte gũgatabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi oro mũthenya oro ũcio gũtarĩria ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩairwo. Ona kuri uguo ndeto cia githurano kinene ni cieyumĩrire igongona-inĩ rĩrĩ ũrĩa mũthikabu Anthony Crowley anyitire itemi kũiguithia atongoria matiganĩte manyite mbaru President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president, ũndũ ũrĩa wĩkĩrirwo mũkonde nĩ mũtongoria wa bũrũri. And what my brother Musalia has said is true. In fact, it was in August 2018 when he called us to say what Musalia has said. With somebody of the stature of Crowley telling people to work with William Ruto, what other outcome did you expect? President nĩathire na mbere gũtũgĩria mũthikabu Crowley akiuga akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. O President nĩahithũririe ũnyitanĩri wake na mũthikabu Crowley. And I cherish the many moments when I said the not so correct things. I found a message on my phone from you. You shouldn't have said this. Now that you are not Bishop of Kitale, I'm going to ask you in another occasion why you never refer to me as Mheshimiwa. You always call me William. Handũ-inĩ hake Governor wa Trans Nzoia George Natembea nĩacakaĩte gũtiganĩrio gwa kaunti ĩyo tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere gũkũ akiuga harĩa mũico mũtongoria wa bũrũri acerete kaunti-inĩ ĩyo nĩ mĩaka 30 mĩhĩtũku. Mara ya mwisho kuona rais wa Kenya katika jimbo la Trans Nzoia ilikuwa mwaka wa 1992. Miaka 30 imekwisha, hatujawahi kuona sitting president katika Trans Nzoia. Mara ya mwisho alikuwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, alikuwa 2003, lakini alikuja ni mazishi ya Mheshimiwa Mwalo wa kijana. Kwa hivyo sisi tukikuona hapa, tusipokuambia labda itachukua miaka ingine 30 ndio president mwingine afika hapa. Hamwe na Maria Natembea ũrĩtie mahingio nĩ thirikari nene nĩ waki wa mabarabara, ũheani wa taito cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Trans Nzoia na ahoi toro maheo mĩgũnda yao ya gũtũũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.